tunaongeanga ukweli and facts. For every transaction, you can imagine, tuweke madhafu. Hapa, gatagua. Tuenaremi 1028. Giri na 28. Nyo twatumirwo 40 shillings. Ehe watumirwo ginya marega kindu ta 40. Oguo ni twike mathabu. Twike average ya riri. Inyuothe o mundu aregetwo ciringi 20 na muri aremi ngirire na 28 ri. Icio ni 20,560 na ni muthenya umwe. Kahua twendagia auction every Tuesday and every Tuesday, only Tuesdays. Every Tuesday twendagia kahua taru tukwendia kahua nginya mweri wetatu niguo. How many Tuesdays are those? Let us hear Tuesdays start 15 Tuesdays. So 308,500. Iso niso basire muku tunyota gethei geke. 308,500 giri magana matatu. Actually ni giri magana mana. Niso muku le kwa gethei geke ni undu wa bia cianyu gutumurwo oyo na M-Pesa. Oyo na M-Pesa. Oyo na M-Pesa. Giri magana matatu mutigwa kamenada mero. Mutigwa ngara andu awira musara. Rĩu rĩ gathoni aroweka na akire. Nĩ mwahero tha. Yacio majira nĩ siasa njoru. Nĩ temera gaterere moige gathoni na siasa njoru ri kamera kandorai. Nĩ mutumia ũrĩkũ muthako gwa wĩra gwena siasa njoru. Makaina mai. No ndio gwĩarĩria. Kwa hivyo sasa tunataka kusema hivi. The executive of this country, that is the ministers, have no business dictating how our farmers are going to get their money. Kazi yenu ni kuregulate na kufanya policies. Kazi yetu ni kulima na kukojea pesa yetu na musikate hata dururu. Tumekubaliana? Etaimina nelia. Kwa mwenye gaji tuge adwa kuya muranga. Alia mari amugo yifae eke ngauka. Magethondeka githii kiega, factory njega, society njega rũgamĩte ina arĩmi ngiri. Moiga matirenda mũndũ wa gũtahia mbia ciao. Ciũkage ciĩka mumu, mebangagĩra mebangaga. Hallelujah! Very good. Hiyo tumekubaliana. Sasa nyinyi watu wa Inoro na Wakameme mule mna report. Mwende museme hiyo. Msiende kusema Gathoni alisema sijui anataka kuwa nani. Kenya hii 2027. Demoria kioria. Mutigetikire mundu guka guku kumuhingisa horo wa 2027. Ndagikeno turarũĩrĩra now. Pesa ya wakulima ya kahawa iko wapi saa hii? Neguo. Nituraiguithania. Nenge na mari ya 2027 ndio usine magioka haguku. Goko iguru. Nenge na marabanga kũrĩha school fees na 2027. Nenge na hapa saa hii. Mwanasiasa ambaye anakusaidia ni uria uthiaga cukuru agathondeka thukuru twaria tuonaga Ndĩndĩ wa Nyoro agithondeka cukuru cia guku Kĩharu. Mwanasiasa arenda guteithia andu ni uria uheaga ciana irio ikaria irio ikahona nda ta iria cia Gĩthũngũri ciago ni Gathoni wa Mũcomba. Mwanasiasa ambaye anakusaidia ni uria gwetagira kamukorofia uhande ukagetha mĩaka 5 akang'ata wanyu. Nĩguo kana tiguo? No mundu agutina gũkũ gĩtũra 27 nitugeka 27 nitugeka twambio twikire riu ndagika ĩno tuone nĩkĩ ũrenda gũtũnengera kana tiguo ii manene ya kubabaishwa tutitake gũkũ 27 president mugima nĩ twamũthuria ne wabici nena mbia nena mĩbango atigete wĩra wa kahũa na macani rĩu atwĩra ũhoro wa Singapore kanga Singapore ya kandu na niki atare weka rĩu ndagika ĩno abo tuhingirio mothe katiguo ii tuhingirie rĩu tuthondekere maica maitũ rĩu twakinya 27 rĩ ona nyamũgakĩra muge no waragia cia kahũa no uthondekeirie andũ iria no wakĩte mathukuru katiguo ii kana nyamũrĩa kĩgu ithe mũtiri andũ ogĩ. Kwa hivyo hiyo maneno ya president kuachana na kazi ile tulimpatia saa hii ameshindwa kulipia watoto wetu universities. Watoto wamedrop wamejaa hapa kwa vijiji. Instead of focusing on how our children are going back to university, unatuambia maneno ya 2027. Na tayari umekalia kiti. Uko na kiti. Ni kama mtu ako na ugali, ameshika ugali na hajakula
Na bado anasema nataka mniongezee ugali ya kesho. Sio ni ujinga? Na ulafi. Gukoroka wetako gukoroka. Katigo wetako na githweri. Ulafi ara twathoma nao haria kiria ni ulafi. Leo nie ndirenda siasa. Nie ndirenda kuigua mũrimũ wakwa wa macani, mbia ciake itinahutio nĩ mũndũ. Ndirenda kuigua ciana ciakwa cia university nĩ ciacoka cukuru na nĩ ciathoma na itirĩrathagwo magũrũ. Nĩguo ndirenda kuigua arĩmi akwa iria nĩ marĩgwo iria rĩao na irio cia cumbe wa ng'ombe na irio cia ng'ombe nĩ cioka ciĩna bei mekũhota gwĩka atĩa. Wana warĩkia maũndũ macio mothe rĩ, ndũrũgame ngari igũrũ twĩre nimefanya hii nisaidieni. Ndio no tukwĩre endelea, si ndio? Ndio wala ndio kebishana na andũ matarĩ wĩra. Wewe wĩra, urabishana na mũndũ ũtarĩ wĩra. Akwĩra we ukamba gatiga ndito ukirima ukirima gwaku mũndũ ahĩtũke hau barabara na ndarĩ wĩra. Akwĩra we kĩrimo gĩkĩ kĩrimo gĩkĩ we mwega we utige kũrĩma mũcokanĩrie nake na wewe wewe wĩra we ndarĩ wĩra. Ũguo nĩguo ruto twĩkĩte. Rĩu arĩgĩrĩrio gũkũ nĩ andũ matarĩ wĩra nake rĩ. Hado hakonzeti na wĩra wake ndio agicokanĩrio na andũ. Si afanye kazi yake. Ama ni aje? Ni wakati wanaokoka mahubiri ya Msoba. Wakati wanaokoka tunaenda bikuni. Ongea ukweli and facts. For every transaction you can imagine tuweke madhafu. Hapa gatagua twina arĩmi 1028 giri na 28 nĩ twatũmĩrwo 40 shillings ĩrĩ watũmĩrwo ngiri 4 marenga kĩndũ ta 40. Ũguo nĩ twĩke mathabu twĩke average ya rĩrĩ inyuothe o mũndũ arengetwo ciringi 20 na mũrĩ arĩmi ngiri na 28 rĩ. Icio nĩ 20,560 na nĩ mũthenya ũmwe. Kahũa twendagia auction every Tuesday and every Tuesday, only Tuesdays. Every Tuesday twendagia kahũa tarĩ tũkwendia kahũa nginya mweri wa 3 nĩguo. How many Tuesdays are those? Nĩ tũcihe Tuesdays start 15 15 Tuesdays. So 308,500. Icio nĩcio mbeca mũku tunyuka gĩthĩi gĩkĩ. 308,500 ngiri 300. Actually nĩ ngiri 400. Nĩcio mũkũrekwo gĩthĩi gĩkĩ nĩ ũndũ wa mbia cianyu gũtũmũrwo ũyũ na M-Pesa. Ũyũ na M-Pesa. Ũyũ na M-Pesa. Ngiri 300 mũtigwa kamena mĩerũ. Mũtigwa kĩrĩa andũ anyu awĩra mũcara. Rĩu rĩ gathoni arũwe kana akire. Nĩ mwahe rũtha. Yacio majira nĩ siasa njoru. Nĩ mera gaterere mwe gathoni na siasa njoru rĩ kamera kandorai. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũthako andũ wĩragwo na siasa njoru. Makaina mai. Mwahe ndio gwĩarĩria. Kwa hivyo sasa tunataka kusema hivi. The executive of this country, that is the ministers, have no business dictating how our farmers are going to get their money. Kazi yenu ni kuregulate na kufanya policies. Kazi yetu ni kulima na kukojea pesa yetu na musikate hata dururu. Tumekubaliana? Etaimina ndia. Kwa mwenye gathi tuge andũ akũrĩa Murang'a arĩa marĩ amũgo yibae ĩkĩng'auka. Magĩthondeka gĩthĩi kĩega, factory njega, society njega ĩrũgamĩte ina arĩmi ngiri. Moiga matirenda mũndũ wa gũtahia mbia ciao. Ciũkage ciĩka mumu, mebangagĩra mebangaga. Hallelujah! Very good. Hiyo tumekubaliana. Sasa nyinyi watu wa Inora na Wakameme mule mna report. Mwende museme hiyo. Msiende kusema Gathoni alisema sijui anataka kuwa nani. Kenya hii 2027. Demoria kĩũria. Mũtigetikire mũndũ gũka gũkũ kũmũhĩngĩca ũhoro wa 2027. Ndagĩkeno turarũĩrĩra nao. Pesa ya wakulima ya kahawa iko wapi saa hii? Nĩguo. Nĩtũraiguithania. Nĩige na marĩire 2027 nĩ rũciinĩ magĩũka haha gũkũ. Guoko igũrũ. Nĩige na marabanga kũrĩha school fees na 2027. Nĩige na hapa saa hii. Mwanasiasa ambaye anakusaidia ni ũrĩa ũthiaga cukuru agathondeka
twara tuonaga ndendo wa Nyoro agithondeka cukuru cia guku Kihara. Mwana siasa nda guteithia andu ni uria uheaga ciana irio ikaria irio ikahona da ta iria cia githunguri ciao ni gathoni ya Musoma. Mwana siasa ambaye anakusaidia ni uria gwetagira kamukorofia uhande ukagetha miaka 5 akang'ata wanyu. Niguo kana tiguo? No mundu agutina gukwa gitura 27 nitugeka 27 nitugeka twambio twikire riu ndagika eno tuone niki urenda gutunengera kana tiguo ii manene ya kubabaisha tutitake guku 27 president mugima ne twamuthurie ne afisi nena bia nena mifango atigete wera wa kahwa na macani riu atwira horo wa Singapore kaga Singapore ya kadu na niki atare weka riu ndagika eno aba tuhingirio mothe katiguo ii tuhingirie riu tuthondekere maica maitu riu twakinya 27 ire ona nyu mugakira muge no waragia cia kahwa no uthondeke andu iria no wakite mathukuru katiguo ii kana nyu muri akegu ithe batiri andu oge. Kwa hivyo hiyo maneno ya president kuachana na kazi ile tulimpatia saa hii ameshindwa kulipia watoto wetu universities. Watoto wamedrop wamejaa hapa kwa majiji kwa vijiji. Instead of focusing on how our children are going back to university, unatuambia maneno ya 2027 na tayari umekalia kiti. Uko na kiti. Ni kama mtu ako na ugali, ameshika ugali na hajakula na bado anasema nataka mniongezee ugali ya kesho. Sio ni ujinga? Na ulafi. Gukoroka wetu gukoroka. Katibu wetu kona githweri. Ulafi ara twathoma nao hari akiria ni ulafi. Riu nie ndirenda siasa. Nie ndirenda kuigua murimu wakwa wa macani bia ciake itinahutio ni mundu. Ndirenda kuigua ciana ciakwa cia university ni ciacoka cukuru na ni ciathoma na itiriraga maguru. Neguo ndirenda kuigua arimi akwa iria ni marigwo iria riao na irio cia cumbe wa ng'ombe na irio cia ng'ombe ni cioka ciena bei me kwata gwika atia. Wana wale maundu macio mothe ri ndurugame ngari iguru twire nimefanya hii nisaidieni ndio na tukwire endelea si ndio ni wala ndio kebishana na andu matare wira wewe wira urabishana na mundu tare wira akwira we ukamba gatika ndito ukirima gwaku muwe tukoda wewe tuke ha barabara na ndari wira akwira we kelimo gake wewe mwaga wewe utige kurima mucokanirie nake na wewe wewe wira wendani wira uko ndiko ruto tukite ni wale ngiredio guku ni andu matare wira nake hado ha concentrate na wira wake ndio gisokanirio na si afanye kazi yake ama ni aje ni wakati wanaokoka mahubiri ya Musoba wakati wanaokoka tunaenda bikuni Ongeanga ukweli and facts. For every transaction, you can imagine, tuweke madhafu. Hapa, gataagua. Tuena aremi 1028. Giri na 28. Nio twatumirwo 40 shillings. Ewe watumirwo girinya marega kindu ta 40. Oguo ni tuweke madhafu. Tuweke average ya riri. Inyuothe o mundu aregetwo ciringi 20 na muri aremi ngirire na 28 ri icio ni 20,560 na ni muthenya umwe kahua twendagia auction every Tuesday and every Tuesday only Tuesdays every Tuesday twendagia kahua taru tukwendia kahua nginya mweri wa 3 niguo. How many Tuesdays are those? Let us see Tuesdays start 15 Tuesdays. So 308,500. Iso ndizo basiri muku tunyota gethei geke. 308,500 giri magana matatu. Actually ni giri magana mana. Nicio mukure kwa gethei geke ni undu wa pia cianyu gutumurwo oyo na M-Pesa. Oyo na M-Pesa. Oyo na M-Pesa. Giri magana matatu mutigwa kamenada mero. Mutigwa kera andu awira musara. Riu ri gathoni aroweka na akire ni mwaherotha yacio majira ni siasa njoru ni nemera na terere mwige gathoni na siasa njoru ri kamera ka ndorai ni mutumia uri kumuthako gwa andu wira gwe na siasa njoru
makaina mai ndio kuyareria. Kwa hivyo sasa tunataka kusema hivi, the executive of this country, that is the ministers, have no business dictating how our farmers are going to get their money. Kazi yenu ni kuregulate na kufanya policies. Kazi yetu ni kulima na kukojea pesa yetu na musikate hata dururu. Tumekubaliana? Etaibina nelia. Kwa mwenye gaji tuge adwa kuya muranga. Aliamari ya mbogo yifae eke ngauka. Magethondeka githii kiega, factory njega, society njega rugamite ina arimi ngiri. Moiga matirenda mundu wa gutahia mbia ciao. Ciokage cieka mumu, mebangaga. Hallelujah. Very good. Kila tunakubaliana. Sasa nyinyi watu wa Inora na Wakameme mule mna report. Mwende museme hiyo. Msiende kusema Gathoni alisema sijui anataka kuwa nani Kenya hii 2027. Demolia kioria. Mutigetikire mundu guka kumuhingisa horo wa 2027. Dagikeno turaruirira now. Pesa ya wakulima ya kahawa iko wapi saa hii? Neguo. Nituraiguithania. Nenge na mari ya 2027 ndio usine magioka hagoko. Kwa igoro. Nenge na marafanga kule school fees na 2027. Nenge na hapa saa hii. Mwanasiasa ambaye anakusaidia ni yule aothia ga cukuru agathondeka thukuru tore tuonaga Ndindi wa Nyoro agithondeka cukuru cia guku Kihara. Mwanasiasa ndio gũteithia andũ ni yule uheaga ciana irio ikaria irio ikahona da taia cia githunguri ciao ni Gathoni wa Musoma. Mwanasiasa ambaye anakusaidia ni yule gwetagira kamukorofio hande ukagetha miaka 5 akang'ata wanyu. Nĩguo kana tiguo? No mundu agutina gũkũ gĩtura 27 nitugeka 27 nitugeka bio twikire riu ndagika ĩno tuone nĩkĩ ũrenda gũtunengera kana tiguo ii manene ya kubabaisha tutindage gũkũ 27 president mugima nĩ twamũthuria neo afisi nena pia nena mifango atigete wĩra wa kahũa na macani rĩu atwĩra ũhoro wa Singapore kanga Singapore ya kadui na niki atare weka ni ndagika ĩno aba tuhingirio mothe katiguo ii tuhingirie riu tuthondekere maica maitu riu twakinya 27 ire ona nyu mugakira muge no waragia cia kahua no uthondeke andũ iria no wakite mathukuru katiguo ii kana nyu muri akegu ithe batiri andũ oge. Kwa hivyo hiyo maneno ya president kuachana na kazi ile tulimpatia saa hii ameshindwa kulipia watoto wetu universities. Watoto wamedrop wamejaa hapa kwa vijiji. Instead of focusing on how our children are going back to university, unatuambia maneno ya 2027. Na tayari umekalia kiti. Uko na kiti. Ni kama mtu ako na ugali, ameshika ugali na hajakula na bado anasema nataka mniongezee ugali ya kesho. Sio ni ujinga? Na ulafi. Gukoroka gukoroka. Katibu weta kona githweri urafi ara twathoma nao hari akiria ni urafi. Riu nie ndirenda siasa, nie ndirenda kuigwa murimu wakwa wa macani mbia ciake itinahutio ni mundu. Ndirenda kuigwa ciana ciakwa cia university ni ciacoka cukuru na ni ciathoma na itirirathagwo maguru. Niguo ndirenda kuigwa arimi akwa iria ni marigwo iria riao na irio cia cumbe wa ng'ombe na irio cia ng'ombe ni cioka ciena bei me kwata gwika atia. Wana wale maundu macio mothe ri ndurugame ngari iguru twire nimefanya hii nisaidieni ndio nato kuirendelea si ndio ni wala ndio kebishana na andu matare wira wewe wira urabishana na mundu tare wira akwira we ukamba wakati ndio ukirema gwaku mume tukoda wewe tuke hau barabara na ndari wira akwira we kelimo gake wewe mwaga wewe utige kurema mucokanirie nake na wewe wewe wira wadari wira uko ndiko ruto tukite ni wale ngiredio huko ni andu matare wira nake hado hakonze tutina wira wake ndio gisokanilio nado si afanye kazi yake ama ni aje ni wakati wanaokoka mahubiri wa Musoba wakati wanaokoka tunaenda bikuni